Theophilus TV, Murata wa Ngai. Rekei tuhoe. Ndagutia ndinyihitie muno Ngai wa iguru, ngihoya kuiguirirwo tha niwe, na ngihoya gutherio na kwamurwo niwe. Ngai wa maithe maitu ni ndagwitigira. We niwe ubangaga wira, we niwe ubangaga mithenya, we niwe ukinyanagiria mahinda na mathaa. Ithuĩ tũtirĩ tũngĩhota kwĩĩkĩra ona atĩa. Ũtatũranĩte hamwe na ithuĩ na ũtakoretwo wĩ Ngai witũ. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe Ngai,
na ndahoya uhe gwĩtĩkĩrĩka wĩra-inĩ waku, kĩgongona-inĩ gĩaku, ona kũrĩ andũ aku arĩa arĩ wĩra wa moko maku. Njiguĩrĩra tha Mwathani nĩ tondũ wĩ mũtheru. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme, ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Ĩtĩkĩra thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ĩtherie na yamũre, tondũ ĩno thakame nĩyo ĩtigĩrĩtwo nĩ Saitani, ĩno thakame nĩyo ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia. Mũcukani ndangĩtiria thakame ĩno, tondũ nĩ thakame theru ya Gatũrũme. Mĩĩrĩ ĩno itũ mĩthambie no mĩtherie na thakame theru ya Gatũrũme, nĩgetha tũgacĩre na tũikare tũrĩ atheru kĩgongona-inĩ gĩaku. Nĩ ndagũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, nĩ ndakwambararia mũno we mũrĩithi mwega, tondũ ti-itherũ nĩ wetĩkĩra gũtũhe ihinda rĩngĩ, onokorwo nĩ ithaa rĩmwe kana nĩ ndagĩka ĩmwe. Nĩ thengiũ gũkorwo tũhete ndagĩka ĩno gũkorwo twĩ wĩra-inĩ ũyũ waku. Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ thengiũ nĩ gũtwĩtĩkĩria gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ aya ũtuĩte itugĩ cia wĩra waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ngai, na tondũ twĩ kĩgeranio-inĩ kĩritũ, tũteithie tũhĩtũke kĩgeranio. Ndũkareke twage kũingĩra ngari-inĩ iria ciĩ citũ, ndũkareke twage gũkindĩria kĩgongona-inĩ kĩrĩa gĩ gitũ, ndũkareke Ngai kĩgongona kĩama ta ũrĩa warĩtie na iroto na cioneki, tũrũre tũgĩetha ngari ya kũingĩra. Ndũkareke tume kũrĩa kũrĩ ũtugi waku, ndũkareke tume kũrĩa kũrĩ wega waku. Jehova, tũthiĩ nja ya mahoya, tũthiĩ nja ya itũũra, ona tũthiĩ nja ya bũrũri tũgathĩnĩke. Ngai, waria na mũgambo mũnene, andũ aya maikare thĩinĩ wa harĩa marĩ nyũmba, maikare thĩinĩ wa kiugo gĩaku, maikare thĩinĩ wa mahoya-inĩ, na matikagage ngari iria irĩ nja ũrĩa cigana. Na tondũ wĩ Ngai na nĩ ũguũragia maũndũ marĩa ũrenda kũguũrĩria andũ aku, ndũkae kũhitha ndundu ũndũ-inĩ ona ũrĩkũ. Jehova, kũrĩa ũgũtũkania nĩ tũgũkanĩka, kũrĩa ũgũtũgereria nĩ tũkũgera. No nĩ ngũkena nĩ tondũ nĩ njũĩ wĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ ngũkena nĩ tondũ nĩ njũĩ wĩ Ngai witũ. No ndagũthaitha ndũkae kũreka rũũru rũrũ rũhurunjwo nĩ Saitani. Ndũkae kũreka rũũru rũrũ rũhurunjwo nĩ maũndũ ma thĩ. Ndũkae kũreka rũũru rũrũ rũhurunjwo nĩ ikeno cia thĩ. Jehova Ngai, kĩgongona kĩama twĩ moko-inĩ maku, twĩ moko-inĩ maku. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa mũno mwene ũhoti, nĩ ndagũtĩĩa mũno mũigua-tha, nĩ ndagũtĩĩa mũno Jesũ, kĩgongona kĩama. Nĩ ndakwambararia mũno we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Wĩ Ngai, ti-itherũ wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa tha ciaku, na nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi waku, na nĩ wega nĩ tondũ wa hinya waku. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai mahinda-inĩ mothe. Rwa mbara ciakwa ciothe no hotane, tũmahĩtũke kĩgeranio gĩaku Ngai. Ndũkareke ngwe kĩgeranio, tondũ kĩgeranio nĩ gĩkũgeranio, na gĩgũkorwo gĩgĩa kũgeria andũ aya atheru, gĩgũkorwo gĩgĩa kũgeria andũ aya ũthurĩte. Angĩ nĩ mekũgwa igeranio nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno, angĩ nĩ mekũgwa igeranio nĩ tondũ wa finance, angĩ nĩ mekũgwa igeranio nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte ma mĩciĩ yao. No ndathaithanĩrĩra ngoro cia athuri aya na atumia, Jehova, kũgwa kĩgerio nĩ kũhingĩrĩrio nja ya itũũra. Na rĩu Ngai, nĩ tũĩ nĩ kũrĩ na wĩra mũritũ ũrutĩkĩte thĩinĩ witũ. Ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ Mwathani, ndũkae kũreka tũgwe kĩgeranio ona kĩrĩkũ. Hema-inĩ ĩrabatarania andũ mahĩtũkĩte kĩgeranio, no twĩrĩte tũtonye thĩinĩ wa hema. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndũkareke athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi
arĩa marĩ kĩgongona gĩa Theophilus Church, arĩa marĩ kĩgongona gĩa Theophilus TV, Jehova ndukareke hagĩe na moko gwa kĩgeranio, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Nĩ ndanyiha mũno, ona niĩ ndukareke ngwe kĩgeranio, ona ndungata yaku Reverend Rachel ndukareke ngwe kĩgeranio, ona arĩa tũrutaga wĩra nao ndukareke magwe kĩgeranio. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, mũndũ wothe wanatũkundia tũmaĩ rĩrĩa tũnyotie, mũndũ wothe wanaturia irua kahoera wĩra ũyũ na akaũthaithanĩrĩra, ndukareke andũ aku magwe kĩgeranio. Nĩ thengiũ nĩ tondũ ndũ nĩ ũnjarĩirie meciria-inĩ na ngoro-inĩ, no kawaria cioneki-inĩ ona iroto-inĩ. Nĩ wega nĩ kũũkinyanĩria ngorwo ngĩũthaithanĩrĩra. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengiũ we Mũrungu ũrĩ tha, we Mũrungu ũrĩ hinya. Ndakũhoya ndukareke andũ moime ngari-inĩ ĩrĩa marĩ thĩinĩ wayo. Wanjĩra ngari nĩ nyingĩ ikwarwo mĩtaranda na nĩ ikũhenereria andũ aingĩ. Na kũrĩ andũ mekuma ngari iria ci ciao mathiĩ ngari-inĩ cia ageni, na atĩ igũthiĩ kũmaitĩrĩra kĩanda-inĩ kũndũ ngurumo-inĩ. Na tondũ wĩ Ngai, ndagũthaitha mũrĩithi mwega, ũngĩnjigua na ingĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma kĩgongona gĩaku gĩtheru, wĩtĩkĩre kĩrĩndĩ gĩkĩ Mwathani, kũrĩa tumĩte nakĩo nĩ kũraihu, na kũrĩa twerekeire nĩ kũraihu mũno makĩria, nĩ rũgendo rũraihu mũno mũno rũrĩa twĩharĩirie gũthiĩ. Ndukareke hagĩe na moko gwa kĩgerio. Wanjĩra kũrĩ na maroho maingĩ mũno mehithĩte matarĩ mareguũria, na tondũ nĩ ũguũragia, tũtigithũkanie na magongona mothe ma Saitani, tũtigithũkanie na maroho mothe mehithĩte. Roho wa waganu wĩhithĩte thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, Ngai ũrutũrũre tu, no tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Roho wa wara wĩhithĩte mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, Ngai weherie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, na nĩ tũherete Ngai. Ndahoera athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, ndamanengera na moko-inĩ maku Ngai. We ũrĩithagia ngoro cia andũ aku, rĩithia ngoro ici citũ. We ũrĩithagia mĩĩrĩ ya andũ aku Ngai, mĩrĩithie no mĩthambio mĩtherie na thakame ya gatũrũme ĩtuĩke kũna hekarũ yaku. Ngai, we Ngai ũtacenjagia na we Ngai ũtagarũrũkaga. We Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ ndanyiha mũno Mwathani, ndagũthaitha Ngai mũigua tho tũiguĩrĩre tha. Iguĩrĩra athuri aya tha na atumia aya maiguĩrĩre tha Mwathani. Iguĩrĩra anake aya tha na airĩtu aya Ngai. Ndukareke hagĩe na ũmwe ũtekũhĩtũka kĩgeranio kĩrĩa gĩ gĩaku. We Ngai, we Ngai ũtacenjagia. Wanjĩra irĩma nĩ nyingĩ iria tũkwambata, mĩikũrũko no twĩharĩrĩirie gũikũrũka, no mĩambatĩre-inĩ ya kĩrĩma, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, atĩ nĩho aingĩ megũtenderũka magwe, nĩho aingĩ mekuma wega-inĩ waku, na arĩa mekumĩra magĩthiĩ kumĩra makore mohetio nĩ ngari cia matatũ, ngari itiganĩte, na mũndũ nĩ gũthura arathura ngari ĩrĩa arenda. Ngai, tondũ wĩ Ngai, tũiguĩrĩre tha, ũreke tũingĩre kĩgongona-inĩ gĩaku, ũreke tũingĩre ũtugi-inĩ waku. Wanjĩra aingĩ nĩ megũkenio nĩ thahabu na betha, aingĩ nĩ megũkenio nĩ ũgemu wa ngari, no wanjĩra nĩ ũgemu wa mũhuro wa riũa ũrĩa ũthiraga, no ũgemu wa kiugo gĩaku ndwĩcenjia kana ũgarũrũke. We wĩ Ngai mũrĩithi mwega, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, twaiga moko-inĩ maku. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na gũtherio nĩwe Ngai. Ndahoya kũheo ihinda rĩngĩ ũtungata-inĩ ũyũ Mwathani. Ndukareke nyume nja ya kĩgongona kana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi moime nja ya kĩgongona. Ndukareke tume nja ya kiugo gĩaku Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndukareke tume wega-inĩ waku, we mũrĩithi mwega, na warĩ othe matuoheirie o makano-inĩ maitũ. Jehova, tũhotanĩre kũrĩ thũ cia wĩra waku, tũhotanĩre kũrĩ thũ cia kiugo gĩaku, tũhotanĩre kũrĩ thũ cia wĩra ũyũ waku, tũhotanĩre we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, tũhotanĩre we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Nĩ kũrĩ na mawĩra maingĩ ma waganu maharĩrĩirio, nĩ kũrĩ na magongona maingĩ marutĩtwo ona mwaka-inĩ wa 2024, no Jehova, kĩgeranio kĩrĩa twĩ thĩinĩ wakĩo tũma tũhĩtũke.
ndukareke ngwe kigeranio giaku Ngai, ndukareke ngwe wira-ini waku Mwathani, ndukareke andu aya magwe kigeranio-ini giaku Jehova, ndukareke andu aya matenderuke magwe, tondu kigeranio ni kigeranie, kigeranio ni kihaririku, no tondu wi muigua tha igwirira ngoro citu tha, igwirira meciria maitu tha Murungu uri thayu, igwirira mirino itu tha Ngai kigongona kia matu-ini, we utari hindi ucenjagia no kagaruruka. Ndahoya kuhithwo muno niwe muriithi mwega, ndahoya kuhithwo muno niwe Jesu kigongona kia ma, ndahoya kigongona giki kihithwo niwe we uikarire giti gio thingu na gio theru. Ngai wakwa Mwathani wakwa na aria mangithugundira uru kigongona nio marethugundira uru mathire. Jehova Ngai kigongona kia matu-ini ndi moko-ini maku Ngai, ndi moko-ini maku muriithi mwega, aya me moko-ini maku Jesu kigongona kia ma. Waririe na arutwo aku ukimera ni wa matu arata nduri undu ukumahithirira, reke andu aya tutuike arata wira-ini waku Mwathani, gutikagie ndundu iguthio ciage kumenyeka. Ritwa ria Ngai witu rirotugira, ritwa ria Ngai witu rironeneha, ritwa ria Ngai witu rirogocwo. Reke andu aya matuike arata muriithi mwega, muimburirwo na meru maundu maria mari hitho-ini, wa kuigua igue Mwathani, wa kunyita nyite Jehova, wa gukararia tondu na kararia no aingi, ona andu aria metuaga ni moi nyumba ino ya uthamaki no aingi. Jehova Ngai kigongona kia ma, utwarane hamwe na andu aku na ndukamatiganirie, no aria megukararia makararie, aria mekuma njira-ini ciaku Ngai nio ndanyitirira ngoro ciao, tondu wendi witu ni maikare njira-ini ciaku, no aria mekurutwo ni miago ya thi Jehova Ngai mahonokie no mathare, aria mahaririirio marutwo ni itindo cia thi Jehova Ngai marute itindo-ini cia andu aria matetikitie ona atia. Wanjira mitego ni miingi na kigeranio ni kinene, Ngai ni twihariirie gugutugiria na gugukenia muno, ritwa riaku rirotugira. Saitani aria haririirie kuhurunja matiehurunjika, aria haririirie kwananga matikwanangika, no ndaguthaitha ta muriithi na ta muthinjiri, ureke tuhituke kigeranio giaku Ngai, ureke tuhituke wira-ini waku muriithi mwega, ureke tutwarane hamwe nawe ni tondu ni tukwendete Ngai. Ithuĩ tutikugwa kigeranio na kiriku, tutikugwa kigeranio ona kiriku Mwathani, ni tukuhituka tondu ni ugututeithia, ni tukuhituka ni tondu ni ugutuhotithia. Wanjira ihinda ni ikinyu andu maingire hema-ini, matonye thiini gatagati, no ni kuri na kigeranio mirango-ini, ni kuri na kigeranio riingiriro-ini. Jehova Ngai igua tha no tuhe uge no menyo, no tuhe utauku waku, utuhe utauku wa kiugo giaku Jehova, tuhe umenyo wa kiugo giaku, no turekere uhuthu witu, turekere mawaganu maitu, tuthambie no tutherie Ngai wa iguru, ni tondu tutikinyaniretie ithimi, no ni tondu wa kugurara kwa mbari ya Jusufu. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha, ritwa riaku rirogocwo. We muriithi wi uthamakaga thi ino yothe no gathamaka matu-ini, ndeiga moko-ini maku, ndeiga moko-ini maku Ngai, ndeiga moko-ini maku muriithi mwega, ndeiga kigongona giki moko-ini maku, ndeiga kanitha waku moko-ini maku. Wanjira wi kigeranio-ini, wanjira twi kigeranio-ini, wanjira andu aku me kigeranio-ini, ni tondu nirenda kuingiria andu hema-ini, necoke hingo. Ritwa riaku rirotugira, wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga. Ndahoya gutongorio niwe riu kuma riu guthie na mbere, ndongoria riwe Ngai, ndeithia riwe Mwathani, thaitira riwe Ngai, tongoria athuri na atumia na anake na airitu Mwathani, ona ciana nyinyi, matongoria riwe Ngai, mathaitire riwe Ngai. Jehova marũwĩrĩre maũndũ-inĩ mothe, twĩ moko-inĩ maku Mwathani, tũrĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Gathanjĩ Mũnjeme, twĩ moko-inĩ maku Ngai, tũrĩ ũtungata-inĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus. Ndiramenya nĩ kĩgeranio kĩnene, nĩ ruo rũnene, nĩ kĩeha kĩnene, no nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ,
tondu wira waku ni mutheru, kiugo giaku ni githeru, njira ciaku ni theru, uhotani waku ni muingi. Ndeiga moko-ini maku ngikwira ni thengio ni tondu wa maundu maria uguuritie cioneki-ini na iroto-ini iria waritie kugerera kiugo-ini giaku, ni tondu nikio kiri hinya thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe o haria mundu ari tuge amen, amen, amen. We mwega mwiroreri wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Ithuĩ timu ya Kĩgoco ya Theophilus Church Njatha-inĩ twĩna gĩkeno tũkĩmwĩtĩra kesha ya Kĩgoco ĩrĩa ĩkoragwo Friday ya gatatu o mweri na Friday no igakorwo ĩ mweri 18 thĩinĩ wa kanitha witũ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ Ngomongo. Tũgĩtungatwo nĩ our Archbishop John Githire, na tondu andu mekugĩa karĩko nĩ mathiaga hamwe, reke tũgĩe karĩko atĩ we nĩ ũgoka tũgwatanĩre kũgoca Ngai, ndũkanae gũtĩra. Andũ acio akwa, o acio metanagio na rĩtwa rĩakwa, mangĩkenyihia mahoye ona marongorie ũthiũ wakwa na magarũrũke matigane na mĩthiĩre yao ya waganu, hĩndĩ ĩyo nĩ ngaigua ndĩ o kũu igũrũ na nĩ ngohanĩra mehia mao, onaguo bũrũri wao ndĩũhonie. Na nĩkĩo rĩu tarĩki 1 mweri wa kanana, Theophilus Church Njatha-inĩ nĩ ĩragwĩtĩra mahoya ma o mweri, kũrĩa theme ya mahoya maya ĩgakorwo arĩ kũhoera bũrũri. Njemo ciothe cia mũcukani nĩ twaciũkĩrĩra tũgĩtongorio nĩ Bishop John Githire, tũrike thĩinĩ wa mahoya. Nĩ thengio nĩ kũririkana anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩ thengio nĩ kuohora andũ aku, nĩ thengio nĩ kũgitĩra andũ aku, nĩ thengio nĩ kũmaririkana, nĩ thengio nĩ kũmahotanĩra. Tũhoe na manaroho. Ciũmbe inya iria i muoyo nĩ ũgarũraga rwĩmbo tũnua-inĩ twa ciũmbe ici, ciũmbe ici ikaina na ikoiga ti-itherũ we nĩ wagĩrĩire, ti-itherũ we nĩ wagĩrĩire. Tũkũmithie roho mũru ũrĩa ũkorwo ũgĩcera thĩinĩ wa bũrũri. Huho-inĩ iria ciothe twĩ thĩinĩ wacio tũiguĩrĩre tha, makũmbĩ-inĩ marĩa mothe twĩ thĩinĩ wamo tũiguĩrĩre tha, tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ nĩgetha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ndoiga wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, ndoiga nĩ ũrĩ hinya maũndũ-inĩ mothe. Wĩtigithũkanie na mogwati marĩa mangĩnyita bũrũri. Kĩrathimo kĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru reke gĩkinyĩrĩre andũ a kĩgongona gĩkĩ, arĩa makwendete na arĩa makĩendete, arĩa marũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Tũũtherie na thakame ya Jesu Kristo, oroho tũhoe Ngai akorwo akũhonia. Nĩ twakũnenehia mũno mũrĩithi ũrĩ tha, we ũtũmaga maũndũ mothe magacĩre. Twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, na arĩa manyitagwo nĩ roho wa ũiru rĩrĩa kiugo kĩratambũrũkio kĩa Roho Mũtheru, tũtirĩ ngwatanĩro na roho wa ũiru. Oroho tũkorwo na kahinda ga gũthathaiya Ngai na nyĩmbo. Tiga kuoyanĩria mũndũ witũ, thamaki wa roho na mwĩrĩ, ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha. Na makĩria tũgaĩrwo kiugo kĩa moyo nĩ Bishop John Githire. Ngai ũyũ ũheaga ũũgĩ nyoni cia gĩthaka, ũũgĩ ũcio nĩ twaũkire na twoiga ũũgĩ ũyũ nĩ wa Ngai witũ, tondũ ithuĩ tũrĩ akwĩra mũtharaba igũrũ. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, mwĩrĩ to gũkorwo nĩ ihinda ũhetwo nĩ Ngai ũcokanĩrĩrie
wĩra ũrĩa wathukirie wa Ngai. Nĩ tarĩki 1 mweri wa kanana kũrĩa kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ arĩ nĩyo Shilo, Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Thayũ nĩ waku na nĩwe ũrekagĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũtugi nĩ waku na nĩwe ũrekagĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Jehova, kuohorana nĩwe wohoranaga, na nĩ ũteithagia andũ aku arĩa magũkaĩra mang'etheire kĩgongona. Tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, ndagũtĩĩa hwaĩ-inĩ ũyũ na ndagũkumia nĩ tondũ wa ũhoti ũyũ waku. Nĩ thengio nĩ tondũ mũgambo waku ndũhana mũgambo wa mũndũ. Mũgambo waku ndũtaũkĩkaga, no Roho wa Ngai nĩ aũtaũkagwo na agatũhũthĩria na agatwarĩria na njĩra ĩrĩa tũkũnyita nayo. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Ndanyiha mũno na ndakwambararia nĩ tondũ we nĩwe Ngai wakwa, na we nĩwe gĩkeno gĩakwa na nĩwe thayũ wakwa. We ũiyũirwo nĩ ũtugi na ũiyũirwo nĩ ũnene, na we ũiyũirwo nĩ ũthamaki. We ũiyũirwo nĩ thayũ, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Ngai wakwa mũnene wa nene nĩwe warĩtie na mũgambo mũnene igũrũ rĩa atĩ kũrĩ andũ mekwamũkĩra ũndũ ũrĩa merirĩirie, kũrĩ andũ mekwamũkĩra iheo cia ũtungata, kũrĩ andũ mekwamũkĩra iheo cia ũrutani, kũrĩ andũ mekwamũkĩra iheo cia ũthĩnjĩri na cia ũhunjia na ũtungata waku, na kũrĩ o andũ merirĩirie kwamũkĩra kũhonio, ũnjĩrĩte nĩ ũhonanĩtie no gekĩra na hinya thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno. Jehova, nĩ ndagũtĩĩa mũno na ndakwambararia mũno. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ na ndakũnenehia mũno. Ũnjĩrĩte nĩ kũrĩ atumia ũkuohora, nĩ kũrĩ athuri ũkuohora, na nĩ kũrĩ anake na airĩtu ũkuohora. Atĩ ona iheo ici no ũkũrekereria kũrĩ tũhĩĩ tũnini na tũirĩtu, na mambĩrĩrie gũtungata hamwe na ithuĩ. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Nĩ ndakwĩnyihĩria we ũrekagĩrĩria mũgambo waku ũkagerera matũ-inĩ ma ndungata ciaku makaigua na makaũtaũkwo. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, we mũthĩnjĩri mũnene. Nĩ ndakwambararia nĩ tondũ wa ũtugi waku na thayũ waku, na ndakwĩra nĩ thengio Ngai. Nĩ ũtindanĩtie na irio cikaro itiganĩte na watũgomania kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku, nĩgetha twambararie rĩĩtwa rĩaku na twamũkĩre maũndũ marĩa ũtwĩrĩire. Watwĩrĩra ũhotani na watwĩrĩra irathimo cia mĩthemba yothe. O kĩrathimo kĩrĩa mũndũ erirĩirie amũkĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesũ, we wohoranaga, nĩwe wiki ũhotaga kuohorana. We ũhonanagia, nĩwe wiki ũhotaga kũhonania. We ũrathimanaga, nĩwe wiki ũhotaga kũrathimana. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku, ũrĩa ũkũrekereria moko-inĩ ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani waku, ũrĩa ũkũrekereria moko-inĩ ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, ũrĩa ũkũrekereria moko-inĩ ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũkũrekereria hinya wa kũhonania moko-inĩ ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Hinya wa kũhonania nĩ waku na hinya wa kuohorana nĩ waku. Nĩwe wĩ wiki ũthambagia na ũgatheria nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ũraitire mũtharaba igũrũ. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, we mũnene wa nene, we ũiyũirwo nĩ tha na we ũiyũirwo nĩ ũtugi. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũthamaki wa thamaki. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ kũrĩ andũ ũririkanĩte na ũkamahotanĩra na njĩra nene, na no kũrĩ andũ ũkũririkana ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ mwathani no maririkane na njĩra ya wariĩ.
Jehova ndaria kirathimo iguru ria andu aya, ndaria utugi waku iguru ria andu aya, ndaria unene waku iguru ria andu aya, ohora andu aya mirimu-ini, mohore ndwari-ini, mohore mathina-ini. Jehova mohore ruo-ini ruria mari thiini waruo, no mohore gikuo-ini kiria maikiirio ni daimono Saitani akienda kumaharagania na kumanina na njira ya mirimu itiganite. Ritwa ria Ngai witu rirotugira, ritwa ria Ngai witu rironeneha. Aria makomete mari mathibitari-ini ni ukumaruta kuo, na ni ukuringa ciama nene wionanie ni tondu wi Ngai. Ni kuri maundu gwika, ni kuri na wira ukuruta wigocithie, ni kuri na undu kuonekana thiini wa uturo-ini wa athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi. Ni thengio ni tondu mugambo waku no ndiraũigua. Ni thengio we Ngai wa iguru ni tondu ni waragia cioneki-ini ona iroto-ini, ona no ugeraga njira huthu ya kwariria andu aku. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ni ndakwinyihiria muno na ndakwambararia muno. Wigocithie munene wa nene. Ritwa riaku ni itheru na riri hinya, na ritwa riaku ni riri utorania munene Ngai witu. Ndaria kuhona iguru ria athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana cia ngenge aya marwarite na magakorwo me micii-ini yao, metereire guthie mathibitari, metereire guthie operation. Jehova, we niwe uheaga ndagitari maugi, niwe uheaga ndagitari umenyo. Reke magwitigire na mature Ngai kigongona kia mamoigite wi Ngai. Ritwa riaku rirotugira. Nigugutia muno Ngai witu, nigugutia muno Ngai wa iguru. Ngikwira o uria mundu erirĩirie amukire guo, o uria mundu erirĩirie Jehova, niguo ndarekereria kuma kigongona-ini giki, nigetha hinya na utugi waku wonekane, na nigetha wikire kanitha uyu hinya, ni tondu niwe uthurite kigongona giki gikia mahinda ma marigiririo. Jehova, ni thengio ni gutwihokera gutungata ngoro ici, ni thengio ni gutwihokera gutungata meciria maya, ni thengio ni gutwihokera gutungata athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi. Utunengerete o Mwathani mari bururi-ini wa Kenya na mari mabũrũri-inĩ ma nanja, ugatwihokera tu no undu wa gutwenda. Ritwa riaku rirotugira Ngai wa iguru, ritwa riaku rirotugira we muthamaki wa thamaki. Ni ndakwinyihiria muno munene wa nene, we utacenjagia na utagarurukaga. Ni thengio ni gutwihokera ngoro ici, ni thengio ni gutwihokera meciria maya, ni thengio ni gutwihokera mĩĩrĩ ĩno wamũrĩte na ũgatua hekalu yaku. We Ngai wa iguru, we muthamaki wa thamaki, ni ndakwinyihiria muno na ni ndakwambararia muno ni tondu wa ũtugi na ũnene waku. Ndakwambararia ni tondu ni ũtoragia mbara cia mĩthemba yothe muthamaki. O uria mundu erirĩirie gutoranirio amukire thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ni ndoranirie maundu maria mari thiini wa ngoro ĩno na meciria-ini maya, utungata-ini ũyũ nigetha ũgacĩre na ũthie na mbere na tukinyire andu aingi. Tumere uthamaki waku ni ukuhĩrĩirie na ni uroka na ndũraikara kugira kanitha. Ihoya rĩngĩ nĩ ndũkananyime muoyo wa tene na tene niĩ hamwe na nyũmba yakwa. Ndũkanae kũriganĩrwo nĩ niĩ ũthamaki-inĩ waku, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro ĩno na meciria maya. Thamakĩra wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Thamakĩra kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ ndĩrirĩirie gũkinyĩra mĩoyo mĩingĩ, nĩ ndĩrirĩirie kuohora andũ aingĩ arĩa Ngai kĩgongona kĩa moko ũndũ mathiĩ ngamohore, tondũ nĩwe ũtũmanaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Hotithia kũhunjĩria andũ aingĩ nĩgetha maingĩre ũthamaki-inĩ ũyũ. Jehova, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩ mũthingu na wĩ mũtheru, wĩ mũthingu na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndigaine ona niĩ gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku, ndigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, no nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ thengio nĩ kũnjĩhokera gũgĩkuhĩrĩria kĩgongona gĩaku, nĩgetha njarie mũgambo waku na njarie kiugo gĩaku, kĩrĩa gĩtegũcenjia na kĩrĩa gĩtekũgarũrũka. Eheria roho wa guoya thĩinĩ wakwa, ũhe roho wa ũmenyo na roho wa ũũgĩ na ũtaũku wa kiugo gĩaku.
aria magikorwo makigariurana na wira uyu gariurana nao ni tondu wi Ngai. Jehova wigocithie na wionanie. Ndundu ciothe ingĩikarwo nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe, mĩcemanio yothe ĩngĩcemanio nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe, rũaga mbara icio nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tondũ tũrũagĩrĩra ona rĩrĩa tũkomete tũkerigwo. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa we mũnene wa nene, nĩ ndakwambararia we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, nĩ ndakũnenehia mũno mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, nĩ ndakwambararia we Jesũ kĩgongona gĩtheru, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuo kwa Ngai, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, mehokere maũndũ mega marĩa moimanĩte na kũrĩ we, mehokere hinya mwerũ, mehokere ũtorania mwerũ, mehokere Ngai kĩgongona kĩa magũtongorio na kũrĩithio nĩ Roho waku mũtheru, Roho ũrĩa ũratũtigĩire. Ũrerire arutwo aku iyũkiai Roho mũtheru ndimũtiga ta ciana cia ngoriai, ũguo nĩ ũratũtigĩire mũtũteithia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Jehova mũthamaki wa thamaki, hinya waku nĩ mũingĩ. Cera mĩciĩ-inĩ ya athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Cera mawĩra-inĩ marĩa marutaga wĩke ũndũ ũngĩ mwerũ. Cera mabiacara-inĩ, biacara-inĩ iria marutaga wĩgocithie thĩinĩ wa biacara-inĩ ici. Cera meciria-inĩ ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi wĩgocithie thĩinĩ wa meciria-inĩ mao. Mathugunda ma ngoro ciao nĩ ũmoĩ. Jehova cerera ngoro ici. Cerera mĩĩrĩ ĩno wamũrĩte na ũgatua hekarũ yaku. Jehova mĩthambie no mĩtherie na thakame ĩrĩa tu ũraitire mũtharaba igũrũ. Thayũ na gĩkeno nĩwe ũheanaga. Ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ciumaga na kũrĩ we. Ũtugi wothe nĩwe ũtuganaga naguo. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Danieli akiuga kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai ũikaraga kuo. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa twetereire kuona akĩgarũrania maũndũ igũrũ rĩa mĩbango ĩrĩa tũbangĩirwo nĩ Saitani, igũrũ rĩa mĩbango ĩrĩa tũbangĩirwo nĩ ndaimono. Ngai ũyũ nĩ agarũranagia maũndũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ kũrĩ mabangĩirwo gĩkuũ ũtukũ wa ũmũthĩ, nĩ ndakanja gĩkuũ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ mabangĩirwo wonje nĩ Saitani ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ndakanja wonje ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ marathĩrĩrio maroho ma mathĩna, ndamaruta cioho-inĩ ici cia mathĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ andũ marĩtwa mao maneanĩtwo ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ na ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Twaruta marĩtwa maitũ runguru-inĩ rwa iria, twaruta marĩtwa maitũ tũburi-inĩ, twaruta marĩtwa maitũ ũhoi-inĩ wa mĩhianano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ angĩ nguo ciao ineanĩtwo, nĩ kũrĩ angĩ mbica ciao ineanĩtwo. Jehova mũthamaki wa thamaki, tũthamakĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Hinya wa ũhoi wa mĩhianano ndũrĩ ũndũ ũgwĩka na ndũrĩ wĩra ũkũruta igũrũ rĩa ũtũũro ũrĩa tũratũũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ moheirwo nyũmba ciao, nĩ kũrĩ moheirwo biacara ciao, nĩ kũrĩ moheirwo ciana ciao. Ndohora maũndũ maya mothe ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, ngĩtĩkia ũtorania nĩ waku, we ũiyũirwo nĩ tha na we ũiyũirwo nĩ ũtugi. Wĩgocithie na wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Mwene hinya na mwene thayũ, ũhora kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ tondũ nĩ gĩaku. Rathima andũ aya nĩ tondũ nĩ aku. Wĩoere, wĩonere ku. Jehova mĩthambie no mĩtherie na thakame ĩrĩa tu ũraitire mũtharaba igũrũ. Thayũ na gĩkeno nĩwe ũheanaga. Ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ciumaga na kũrĩ we. Ũtugi wothe nĩwe ũtuganaga naguo. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Danieli akiuga kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai ũikaraga kuo. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa twetereire kuona akĩgarũrania maũndũ igũrũ rĩa mĩbango ĩrĩa tũbangĩirwo nĩ Saitani, igũrũ rĩa mĩbango ĩrĩa tũbangĩirwo nĩ ndaimono. Ngai ũyũ nĩ agarũranagia maũndũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ kũrĩ mabangĩirwo gĩkuũ ũtukũ wa ũmũthĩ,
nĩ ndakanja gĩkuũ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ mabangĩirwo wonje nĩ Saitani ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndakanja wonje ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ marathĩrĩrio maroho ma mathĩna, ndamaruta cioho-inĩ ici cia mathĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ angĩ marĩtwa mao maneanĩtwo go-inĩ na ũragũri-inĩ na ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Twaruta marĩtwa maitũ rungu-inĩ rwa iria, twaruta marĩtwa maitũ tũburi-inĩ, twaruta marĩtwa maitũ ũhoi-inĩ wa mĩhianano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ angĩ nguo ciao ineanĩtwo, nĩ kũrĩ angĩ mbica ciao ineanĩtwo. Jehova mũthamaki wa thamaki, tũthamakĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Hinya wohoi wa mĩhianano ndũrĩ ũndũ ũgwĩka na ndũrĩ wĩra ũkũruta igũrũ rĩa ũtũũro ũrĩa tũratũũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ moheirwo nyũmba ciao, nĩ kũrĩ moheirwo biacara ciao, nĩ kũrĩ moheirwo ciana ciao. Ndohora maũndũ maya mothe ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, njĩtĩkio ũtoorania nĩ waku, we ũiyũirwo nĩ tha na we ũiyũirwo nĩ ũtugi. Wĩgocithie na wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Mwene hinya na mwene thayũ, ũhora kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ tondũ nĩ gĩaku. Rathima andũ aya nĩ tondũ nĩ aku. Wĩoere, wĩonere nĩ tondũ nĩwe wĩthuragĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ mageretie makaremwo. Kuma ũmũthĩ nĩ mekũhota thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndaingĩra mathibitarĩ-inĩ mothe mũthamaki wa thamaki, marĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona marĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Ndohora athuri aya makomete kuo, ndohora atumia aya makomete kuo, ndohora anake aya makomete kuo na airĩtu na ciana nyinyi. Jehova ndaria kũhona, ihinda rĩrĩ ũrekereirie hinya waku ũhorana na wa kũhonania. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra we mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra we Ngai mwene thayũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra we Ngai mwene hinya. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwambararia mũno. Ingĩra thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ ĩno ĩrwarĩtie aciari, ĩno ĩrwarĩtie atumia na ciana, ĩno ĩrarĩtie athuri, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ona nake na airĩtu. Ingĩra thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ ĩno, wĩke maũndũ manene wĩgocithie. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we ũtũũraga muoyo, we wĩyonanagia, reke ũtoorania waku wonekane. Jesu mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro citũ, thamakĩra meciria maitũ, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno. Rekereria hinya wa gũtoorania thĩinĩ witũ, tũtoorie ndamathi ĩno ya mũrimũ, tũtoorie ndamathi ĩno ya mĩrimũ, ndamathi ici cia mathĩna tũcitoorie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndakũinamĩrĩra na ndoiga wĩ mũtheru Ngai, na ndoiga ũhotani nĩ waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogacĩra mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ, wĩ Ngai ũrĩa wĩkĩranaga hinya, wĩ Ngai ũrĩ ũtugi mũingĩ, wĩ Ngai ũrĩ thayũ mũingĩ. Gĩkeno nĩ gĩaku, nĩwe ũrekagĩrĩria, ũtoorania nĩ waku, nĩwe ũrekagĩrĩria. Nĩ thengio Jesu mũthamaki wa thamaki. Nĩ ndakwambararia mũno na ndakwĩnyihĩria mũno, na ndoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we. Tũtikũhoya ngai cia mbari ithuĩ, tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ithuĩ, tũgũtũra twambararĩtie Ngai wa igũrũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũtikũingĩra ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, tũtikũingĩra ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia, ona tũtikũingĩra ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Nĩwe twĩrirĩirie Jesu witũ gũtũũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Twĩ gũkũ mũhuro wa riũa na twakinya Jerusalemu njerũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Njũĩ ũtoorania nĩ waku na hinya nĩ waku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thĩinĩ wa Thama 33 mweri-inĩ wa 14 ĩkuuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko.
kuhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wi Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda mama marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya malala salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV, na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no ũtwĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang free to air decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũra marĩa matũrigicĩirie. Kwa ũhoro makĩria aranĩrĩra ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38, ona kana twandĩkĩra email kũgerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima.
Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo, mũrĩithi mwega aroneneha mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ maitũ ma hwaĩ-inĩ, na nĩtũthiĩte wega na mathaa maitũ nĩ mega, na Ngai witũ nĩatũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na nĩkĩo twagomana mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũigua kiugo kĩa Ngai, tũhoe twĩ hamwe, tũthome kiugo kĩa Ngai twĩ hamwe, tũhĩganie ithuothe nĩ tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Twĩ thĩinĩ wa mĩtambo ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na tũrĩ thĩinĩ wa mũrata wa Ngai TV. Mwathani arogocwo. Ngai witũ aromũhotanĩra, na Ngai witũ aromũiguĩrĩra tha mũno, na Ngai witũ arokorwo arĩ igũrũ rĩanyu maũndũ-inĩ mothe. Rekei tũhoe. Nĩtwagũtĩĩa mũno na nĩtwakwambararia mũno Jesũ kĩgongona gĩtheru. Twakwĩnyihĩria mũno we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia, na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, na kũhithwo nĩwe mũno, na kũgitĩrwo nĩwe mũno Ngai witũ. Gitĩra kĩgongona gĩkĩ, Jesũ kĩgongona kĩa ma. Gitĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ mathikagĩrĩria na meroragĩra mĩtambo ya Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩra ũyũ wothe nĩ waku, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ona arĩa tũrĩ mwena-inĩ wa online, arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube, Ngai marathime no meke wega. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũrĩ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Ezekieli, na Ngai nĩtwetia ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa gũthoma kiugo gĩaku. Ndagwĩtigĩra mũno Mwathani, tondũ nĩwe ũratũtigĩire Roho Mũtheru, tũkamwĩtigĩra na tũkamwĩnyihĩria arĩ we mũrutani witũ. Ndĩrirĩirie gũthomithio nĩwe Roho Mũtheru wa Ngai, ndĩrirĩirie ũrutani wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ambanĩrĩria na ithuĩ na ũtwarane na ithuĩ. Jehova, nĩ tondũ we wĩ Ngai, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twĩtĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
wĩ mwega mwĩroreri wa Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV. Ithuĩ timu ya Kĩgoco ya Theophilus Church Njatha-inĩ twĩna gĩkeno tũkĩmwĩtĩra kesha ya Kĩgoco ĩrĩa ĩkoragwo o Friday ya gatatũ o mweri na Friday no ĩgakorwo ĩ mweri 18 thĩinĩ wa kanitha witũ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ Ngomongo, tũgĩtungatwo nĩ our Archbishop John Gĩthire, na tondũ andũ mekũgĩa karĩko nĩ mathiaga hamwe, reke tũgĩe karĩko atĩ we nĩ ũgoka tũgwatanĩre kũgoca Ngai, ndũkanae gũtĩra. Mwathani Ngai witũ arogocwo, Ngai witũ aroneneha mũno, na Ngai amũrathime ariũ na arĩ a ithe witũ. Mũthĩ nĩ ndakoma hanini, ona ndinahota gũthiĩ kũrĩa Njatha-inĩ ũmũthĩ, na Ngai witũ no mwĩhokeku tondũ gũkĩrĩ na andũ mekũrũgamĩte kuo mwanya-inĩ, na ũmũthĩ ndatinda toro. Rĩngĩ na rĩngĩ mwĩrĩ nĩ wendaga kũhurũka, na nĩ wega gũkĩgĩa na time ya gũkĩhurũka. Ũguo ndakoma nginya ndakĩria, no nĩ ndĩrakĩigua ndĩ fresh, ona we ũkĩrora ũguo githĩ ndĩrona ndĩ fresh, tondũ ndakoma ndahurũka, nda meditate mawĩra marĩa Ngai atũhete na ũhoro ũrĩa Ngai atũhete, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, na ibuku rĩa Ezekieli nĩ tũthomete chapter 1, chapter 2, chapter 3, chapter 4, 5, 6, 7, 8, na rĩu twĩ verse 3. Na nĩ ngenete mũno nĩ ũrĩa mũra cooperate, na ngakena nĩ ũrĩa mũranjarĩria, na ngakena nĩ ũrĩa mũrani advice cianyu nĩ njega, word of encouragement cianyu nĩ njega. Ũguo Ngai amũrathime, mũtirĩ na ũiru na mũtirathethũra kĩgongona kĩa ũiru. Ũngĩthethũra kĩgongona kĩa ũiru wambagĩrĩria gwetherera maũndũ, na ũkaria nginya maũndũ marĩa ũtoĩ, na nĩ wega ona kwaragia maũndũ marĩa ũtoĩ, tondũ mũndũ akĩaria rũthiomi etoĩ nĩ acukaga we mwene, ũkamenya kũu no wa mũhũhũto. Ũguo nĩ ngenete nĩ tondũ nginya na verses iria mũratũma mũkoigana nĩ kweri nĩ twathomete ũndũ ũyũ, ndaũnyitithania na ibuku rĩna, ndaũnyitithania na ibuku rĩna. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũratũma ngoce Ngai mũno, na ndarora onaniĩ ngona nĩguo. Ũguo nĩ mũrutĩte wĩra na nĩ mwĩkĩte wega, nĩ tondũ wa gũkorwo mũgĩtuĩria ũhoro wa Ngai na njĩra ĩyo. Rĩu inyuĩ Ngai aromũrathimĩra ũtungata, Ngai aromwĩhokera igongona nene ona gũkĩra iria twĩ nacio. Ngai witũ aromũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe, na ũkĩruta wĩra ũyũ ruta wĩna ngoro theru na meciria matheru, ũkĩmenyaga ndũraũruta nĩgetha wendwo nĩ andũ, ndũraũruta nĩgetha warĩrĩrwo nĩ andũ, tondũ ona ũrĩa twaragia ũhoro wake ndakenirie andũ othe. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake ndendirwo nĩ andũ othe. Andũ makenaga rĩrĩa maramũhũthĩra, rĩrĩa mararĩa mĩgate na thamaki, rĩrĩa andũ ao marahonio, no hĩndĩ ya kwambwo othe nginya mũndũ wahonairio kazini yake
nginya mundu wahoneirio brother yake moigire ni ambwo muti iguru uguo niguo kirindi gitarie. Mwathani Ngai witu arogocwo. Uguo ni wega ni tondu wa kumenya maundu maria turathoma ni tumathomete handu hangi. Na he mundu mwe ukomentirie undu anjira undu ucio ni urasinki riu. Ahũthĩrire kiugo gĩkĩ na njĩra ndikaigue thĩna. Nĩ hĩndĩ ndĩrona rĩu nĩ hĩndĩ ndĩrona tũkĩ make sense ũhoro wa gũthoma ibuku kwa ibuku. Tene arigagwo nĩ atĩa, tondũ nĩthomete ibuku rĩa Jeremia na rĩu ibuku-inĩ rĩa Danieli na Ezekiel nĩ ndĩrona ũndũ ũcio ũkĩ make sense. Kiugo kĩu nĩkĩo ahũthĩrire na ndanahũthĩra atĩ tondũ nĩ atũthũire nĩ witũ mũno. Ũguo akoiga ũndũ ũcio nĩ ũratũma tũgimare mũno. Na nĩ ngugira oigire nĩ ekugĩra ona inyuĩ, oigire nawe nĩ egũkugĩra tondũ angĩkorwo guare ũrĩa oĩ na oĩ we ti mũndũ ũngĩgĩtarwo kĩrathi-inĩ kĩa andũ arĩa athomu na andũ arĩa ũgĩ, tondũ ndagĩthomire, athomire hanini kũringana na kĩnjĩra. Angĩkorwo acio twĩnao nĩ mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ, nĩ ndĩretĩkia onao nĩ maraona ũndũ ũcio ũkĩ make sense. Tondũ na kĩndũ kĩega to gĩthoma ibuku rĩa Ezekieli ugacoka ukamenya ũhoro ũcio no uwone handũ hana. Na anjũria reference icio nĩ ndarigagwo ũraciruta kũ, tondũ ciaku ciothe ikĩrĩ mũtwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, na nĩ wega kwĩ Ngai nĩ tondũ ona wagũkĩigua ũguo. Onawe nĩ ũkinyĩte level ĩyo ya kũnyitithania ibuku rĩa Ezekieli, kũnyitithania ibuku rĩa Jeremia, kũnyitithania ibuku rĩa Danieli. Ngai nĩ agũkinyĩtie hau. Ũguo ndũkeire na ndũkae kwĩhũthia na wĩna reference ũĩ. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa ũiru nĩ ũkomentetwo mũno nĩ andũ. Haha tũrathomire mũthenya wa ira na niĩ kwĩ hĩndĩ ndĩmwaragĩria ngona ta mũtaraigua, ngona ta mũtaranyita ũrĩa ndĩramwĩra. No nĩ njokete kũmenya thutha ũyũ nĩ mũkoragwo mũkĩigua na nĩ mũkoragwo mũkĩnyita. Na menyaga na comment iria mwa comment, na kũrĩ andũ makĩmĩkaga fans magagũthekia mũno atĩ ndareciiragia, harĩ ũnjĩrire atĩ nĩ ndireciiragia ũiru no athondekerwo kĩgongona gĩake. Ũiru, Bwana asifiwe sana. Mũndũ wa ũiru kĩgongona-inĩ gĩake. Ngai nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Na tondũ nĩ maandĩko tũrathoma, ti gwetherera tũretherera, ti mohoro, nĩ kiugo kĩa Ngai, rekei tũgĩthome ũrĩa gĩtariĩ. Na ngwĩraga gĩtaũragwo na dimension ciothe, na gĩkĩ tũgĩũka ũhoro wa kũguũrĩrio 12 nĩ ũkuona roho ũrĩa wagĩire ũiru, ũrĩa mũcukani agĩirwo nĩ ũiru nĩ ũndũ wa gĩtĩ kĩa Jehova nginya akĩharũrũkio mũhuro wa riũa. Ũguo rĩ, kiugo kĩa Ngai nĩ kĩmwe. Ngwĩciria ũndũ ũcio nĩ mwega na nĩ wa kũgocerwo Ngai. Nĩ ngwendaga twĩcirie hanini tũtanaingĩra ũhoro-inĩ ũrĩa tũrĩ naguo. Nĩ ngwendaga twĩcirie hanini ũhoro wa riri wa njuĩrĩ. Na ngwĩre atĩrĩrĩ, njuĩrĩ ndĩkoragwo ĩna riri wĩna wigi. Na haha nendia wigi rĩ, no mahũre na mahiga. No rĩu ngũgĩka atĩa? Njuĩrĩ yaku ĩno rĩu yakwa ingĩmĩrekereria, tondũ no ĩgĩkũra kũrĩ gũkĩra ũgakatiga thangari, ti tũndengũ tũrĩa twakĩrĩa twana haha Makueni. Riri wa njuĩrĩ, tondũ nĩ harĩ mũndũ ũririe kĩũria kĩu, tĩ kana rĩrĩa mũndũ ĩkĩrĩte wigi ĩyo ĩkoragwo arĩ riri. Ndĩkoragwo.
Ngai araria ũhoro wa njuĩrĩ yaku, na njuĩrĩ nĩ ngũrũri. Mwathani arogocwo. Na niĩ nĩ ngocaga Ngai tondũ ndirĩ ndakorwo ngĩona kĩoneki kĩa ngĩenjwo. Nĩ harĩ mũndũ ũnjĩrire mũthuri wake na nĩ mũtungatĩri arotire enjetwo ng'ũrũtũ, na nĩma nĩenjirio, nĩ kwehererio riri wa Jehova. Ũguo arĩa mwĩkagĩra wigi, niĩ ndiendagia wigi na ndithondekaga, ũguo ndiũ ithondekaga o nakĩ. No niĩ ndĩraria ũhoro wa njuĩrĩ yaku, ngũrũri ya njuĩrĩ yaku. Bwana asifiwe sana. Na njuĩrĩ yaku nĩ ĩrĩ hinya wayo, tondũ ũhoro wa njuĩrĩ nĩ warĩtio kũndũ kũingĩ mũno, nginya nĩ Paulo, nginya na kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkũrũ. Ona haha to tũrakĩigua, ngĩcoka ngĩigua ta atambararĩtie guoko akanyita kĩohe kĩa njuĩrĩ. Ũguo andũ ana nĩ mohaga njuĩrĩ, na nĩ arũme. No mũthĩ ũyũ ũngĩthiĩ ũkore mũrasta wĩ kanitha, ũkoraga nĩ kũingatwo aingatagwo. Niĩ ndĩmeraga ũkai, niĩ ndirĩ mũndũ ũrĩ ndaha kanitha ena rasta, tondũ nĩ ndĩthomeire maandĩko na ngemenyera ũrĩa ndĩmenyeire. Tene rasta cionekaga tarĩ ũkora, tarĩ andũ a mũngĩki, tarĩ andũ a mũingĩki, na kuonekaga andũ arĩa mararera njuĩrĩ rasta arũme tarĩ ũkora, tarĩ ũici. Ndanareherwo kesi nyingĩ mũno, ngera aciarire kĩa ciana icio irere njuĩrĩ ĩyo, nangĩ tũkamenana mũno, na wamatarĩria rĩngĩ magakĩnyita, na tondũ ti othe manyitaga ũhoro na rita rĩa mbere, mathiĩ mameditate ũhoro ũcio makauga na ndĩronire nĩguo. Mwathani arogocwo. Nĩ cira tũhiũhaga gũtua, na nĩ kwaria tũhiũhaga kwaria, na ndũkanamakio nĩ mũndũ ũhiũhaga kwaria. Ndũkanamake. Ndũkanamake nĩ mũndũ ũhiũhaga kũrumana. Ndũkanaigue thĩna. Bwana asifiwe sana. Ũguo niĩ njuĩrĩ ĩrĩa ndĩrarĩrĩria ũhoro wayo, na riri wa njuĩrĩ ũrĩa njũĩ ũhoro waguo, nĩ njuĩrĩ ya mũndũ natural. Nĩyo mwĩtaga natural hair. Ona icio mwĩtaga human hair, ĩngĩkorwo ti yaku, human hair yaku nĩyo original. Ũguo Ngai witũ akĩaria ũhoro wa riri wa njuĩrĩ, aragia ũhoro wa njuĩrĩ yaku. Na ndakwĩra ndikwaria ũhoro wa wigi tondũ ndiũĩ ũhoro wacio, ndiũĩ kũrĩa ithondekagĩrwo, na ndiũĩ arĩa macithondekaga marongoragia Ngai ũrĩkũ. Nĩ ndatigire kũmenya maũndũ maingĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩu ngĩona menye ũhoro wa kĩgongona kĩa Ngai, na mũndũ ũrĩa ũtaũkagwo agataũkwo, na mũndũ ũrĩa ũnyitaga akanyita. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ mũno. Ũthaka wa njuĩrĩ harĩ mũndũrũme, harĩ mũtumia, wothe nĩ riri wa Mwathani, nĩ riri wa Ngai. Na nĩ ũndũ wĩ kĩriga mũno
no nĩ ũndũ tũngĩtaũrĩrwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Riri ũyũ wendagwo nĩ agoniki na aragũri. Ngai witũ nĩ atũteithie tondũ mũragũri nĩ Saitani. Mũndũ mũgo nĩ ndaimono. Endaga gũthũkia o riri wa Ngai. Endaga kũnũha o riri wa Ngai. Atumia nĩ marĩ njuĩrĩ thaka na nĩ marĩ njuĩrĩ ndaihu gũkĩra rĩngĩ athuri, tondũ athuri nĩ makĩenjagwo maingĩ. Njuĩrĩ ĩyo yaku original nĩyo riri wa Ngai. Onayo mĩcanũrĩte ũguo nĩ ũiguaga wĩna ũndũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kũrĩ kanitha ona ũmũthĩ ũyũ itoĩ kana nĩ itũraga na kana no makoragwo ũndũ-inĩ ũcio, njuĩrĩ ĩkoragwo ĩhana njaga. Atĩ ũngĩona njuĩrĩ ya mũndũ ũcio no akorirwo nĩ mũthuri waku kana nĩ mũtumia waku. Ũguo nĩ mahithaga riri wao. Na ngwĩciria tene, ndiũĩ mũno na ndikwenda kwaria tondũ ndiraririkana wega, no nĩ harĩ mũndũ ingĩkĩũria kana ũhoro ũcio nĩ ũtũraga. Ona tene akũrinũ arĩa tene agarũ nĩ mahithaga njuĩrĩ ciao mũno. No kona mũkũrinũ ũcio ona angiumĩra bara atarĩ na kĩremba nĩ ekĩrĩte ngũbia ya white. Bwana asifiwe sana. Na macio nĩ maandĩko. Ũguo mahũthagĩra kiugo kĩa Ngai. Tiga nĩ ndĩũria mũtungatĩri mũrata wakwa, Bwana asifiwe sana, atarĩrie ũhoro wa njuĩrĩ. Ũguo rĩ, ũcio nĩ riri wa Ngai. Nĩ ngwenda kũhutia hanini mũno ũhoro wa gũthethũra maũndũ ma ũiru na ũhoro wa gũthethũra mũhianano wa ũiru. Mũhianano wa ũiru, ariũ na arĩa ithe witũ, nĩ mũritũ mũno. Tondũ wonaga andũ mahũranĩte ũguo nginya social media-inĩ nĩ ũiru. Ũkonaga nginya rogo cia mũrata wa Ngai nĩ kũrĩ ineanirwo nĩ ũiru. Ũkonaga nginya rogo cia Theophilus TV kũrĩ ineanirwo nĩ ũiru. Ũkonaga nginya mbica yaku kũrĩ ineanirwo nĩ ũiru ũraiguĩrwo. Tarĩu kũrĩ mũthuri nyũmba yake yahũrirwo mbica akĩmĩkora ĩgĩcirĩrwo handũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũiru. Na kĩgongona kĩa ũiru nĩ gũthethũrwo gĩthethũragwo. Nĩ kũrĩ andũ ona ũmũthĩ ũyũ mangĩgũra gakari matingĩamba kũinũka nako mũciĩ ndakae kũrogwo, tondũ kĩgongona kĩa ũiru nĩ kĩrĩ ũrogi. Na kĩgongona kĩa ũiru nĩ kĩhũthagĩra ũcaitani mũingĩ mũno. Na andũ a ũiru nĩo magwethaga makũrage makũnine ũthenge matige gũkuona. Na nĩ kũrĩ atumia maiguagĩra athuri ao ũiru nĩ iheo ciao, tondũ marenda ciao ituĩke nĩcio njega na nĩ wete na nĩ wathure. Nĩ kũrĩ athuri maiguagĩra atumia ao ũiru. Bwana asifiwe sana. Ũiru ũgĩcoka kuma nja wambagĩrĩria mũciĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na mũndũ wa ũiru aigagĩrĩra mũndũ ũtarĩ wa ũiru kĩgenyo, akoiga mũndũ ũrĩa ũiru nĩgetha ahĩngĩcie andũ meciria onekane we tatarĩ ũiru. No nĩ ũgĩcokaga gũkamenyeka tondũ mũndũ wa ũiru nĩ arĩ ũhinga. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Kĩgongona gĩkĩ kĩa ũiru nĩkĩo kĩnyarirĩte bũrũri, tondũ andũ matirenda gũkĩrwo, nĩ maraiguanĩra ũiru. Na nĩ ngenaga nĩ tondũ bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ ũrĩ democracy, nĩ bũrũri ũrĩ demokrasia.
na nĩ kũrĩ na freedom ya speech, nĩ kũrĩ na freedom ya worship, na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ mathire kũhoya mĩhianano ũguo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũguo kĩgongona kĩa ũiru nĩ kĩrĩ wĩra ũrĩa kĩrutaga mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ, na nĩ kĩanangaga nginya nyama cia na thĩinĩ. Ũiru nĩ ta kĩndũ gĩtagwo ũbuthu woru. Ũiru nĩ wonjagia mahĩndĩ, ariũ na ithe witũ, thĩinĩ wa ibuku rĩa Ecclesiastes, thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo. Nĩ ndaririkana ti Ecclesiastes, no cikĩandĩkĩtwo no mũthuri ũmwe gwĩtwo Sulaimani. Ũguo ũiru no ũkuonjie na nginya ũhocerere ũguo, ũthiage ũinamĩrĩire, no nĩ ũiru wa kũinamĩrĩirie, nĩ gũikara ũguo ũrũthĩrĩirie indo ciene ũgĩciguĩra ũiru, nginya rĩu mahĩndĩ makĩremwo nĩ kwĩhanda. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, na tũtigithũkanie na kĩgongona kĩa ũiru. Niĩ ndanarĩanĩra na andũ a ũiru nganyuanĩra nao, na ũkamenya mũndũ ũyũ we ũiru. Na ũiru nĩ ta ũndũ ũciaragwo na mũndũ, ndũngĩhota gũcenjia, no wĩkirwo deliverance. Ngai nĩ atũteithie. Ũkoraga nginya mbica ciaku ineanĩtwo, ta gwĩ kũndũ marĩtwa maya ma TV ĩno maraneanĩtwo, Theophilus TV na mũrata wa Ngai, gũgĩtuĩka nĩ ndacenjirie, ndicenjetie, ndĩna cierĩ, ndĩna igĩrĩ TV, muoyo ĩmwe, ndicenjetie Theophilus TV, ndĩna Theophilus TV mũrata wa Ngai, na ndĩna mũrata wa Ngai TV, na no ngũhingũre ĩngĩ na ĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ĩkaneanwo ĩgathiĩ kũndũ ĩkarĩrĩrwo, nĩ gũthethũra kĩgongona kĩa ũiru. Ndũkaigue thĩna, na ũngĩona ũkĩarĩrĩrwo ũkamenyaga wĩ njamba. Ta rĩu andũ arĩa mena kũrĩa icagi-inĩ na arĩa mena kũrĩa kũngĩ marĩ, kũrĩ andũ mataragĩrĩrwo na kũrĩ andũ matoĩkaine nginya nĩ cibũ wa kwao, wekena ũĩkaine nginya nĩ mũthuri wa mĩtaa, na nĩ ũĩkaine nginya nĩ mũthuri wa nyumba 10. Ĩra Ngai nĩ thengi, we no warĩrĩrwo. Bwana asifiwe sana. He mũini wateithirio nĩ Ngai akiuga mũtĩ ũtarĩ matunda ndũikagĩrio mahiga. Nawe wona ũkĩarĩrĩrwo ndũkegũthe gĩthũri, nĩ wĩnyihĩrie Ngai wĩre Ngai nĩ thengio, wandikuga nĩ manjũĩ. Haiya, yumini nĩ manjũĩ, ona nĩ matwarire mũrata wa Ngai TV rogo na kũu, nĩ matwarire, haiya, nĩ thengio Ngai nĩ kũmenyekana. Bwana asifiwe sana. Ruo rwa ũiru, ũkona mũndũ akĩgweta rĩtwa gĩthiri araigua tangĩtahĩka, nĩ ũiru. Bwana asifiwe sana. Ũkona mũndũ akĩgweta rĩtwa rĩaku araigua tangĩthira, nĩ ũiru. Nĩ ndirikanaga thĩinĩ wa itũũra-inĩ ritũ, anake arĩa twagĩceraga nao, na rĩu nĩ athuri, tũkĩrĩ athuri rĩu tũtingĩĩta anake. Ũmwe angĩahĩtithia agũrĩrwo mũbuto wa njini nĩ nyina kana ithe, to wĩkĩraga anake arika rĩmwe ithuothe. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ mwanake mũthuri mũrata wakwa wĩ kũrĩa Georgia, wathire tene mũno 1997, tũrĩ anake anini mũno, twekĩranagĩra nguo hamwe, na tũtiarĩ na roho ũcio wa ũiru. We nĩ ũragũrĩirwo, ĩĩ sawa, ũgekĩra wikendi ĩno na niĩ ĩno. Tene kwarĩ ũndũ mwega. Rĩu nĩ ũhoro wa gũkĩrana ũturaga andũ. Kĩgongona gĩkĩ kĩa ũiru nĩ gĩkũnina andũ, ariũ na ithe witũ.
na no igua mandĩko moigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo nĩ ta woru wĩ mahĩndĩ-inĩ, nĩ ta mahĩndĩ mabuthu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũngĩririkana tene ũrĩa mwaikaraga mũrĩ airĩtu, skati ĩmwe nĩ ĩngĩekĩrirwo nĩ airĩtu itũũra rĩmwe. Ũguo no taguo nĩ ithuĩ twatũũraga tũrĩ anake, ũgakora kĩmũbuto kĩmwe kĩa jini kĩa Gabis na Safco ĩrekĩrwo nĩ anake itũũra igima, no keragwo nĩ mũndũ na kaĩ ĩno ĩhana ya magondu na kaĩ ĩno nĩ ĩrĩa ĩrarĩ na gĩthirĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ kwarĩ wendo wa magegania. Ũmũthĩ ũyũ nĩ wakũrire na ũkĩhanda. Ndona mũndũ na kanyamũ gake kega ndĩrenda kũmũtunya kana kũmũraga nĩgetha ũndũ ũcio ndũgathiĩ na mbere. Na nĩho twakĩire kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano na tũgagĩkĩra hinya. Ũguo gĩkĩrĩtwo hinya nĩ kĩgongona kĩa ũiru. Ũkona no woire mbica ya mũndũ ũthiĩ ũmĩrogithie. Igũrũ itarogekaga kũrĩ gũgũcina moko. Bwana asifiwe. Ta ithuĩ tũtingĩrogeka, ithuĩ tũrĩ a Jesũ mũnene. Na kĩgongona gĩa Theophilus Church gũtirĩ mũndũ ũngĩrogeka na gũtirĩ ũngĩroga. Ithuothe tũrĩ a Ngai mũnene. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie na Ngai nĩ atũhotanĩre, ariũ na arĩ ithe witũ. Twehere kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa gũthethera mĩhianano ya ũiru. Tondũ mũhianano wa ũiru nĩguo na watũmire baba wanyu aingatwo, oragwo. Nĩndamũheire rũgano rwa mũthuri ũmwe wa gwitũ, no ti bamĩrĩ, na ti hakuhĩ na gwitũ, no gũkuhĩ no itũũra no rĩmwe. Oragire mũrũ wa ithe nĩ tondũ wa mũgũnda, tondũ aciarĩtwo wiki, agĩciria nĩ akagaya mũgũnda. Thutha wa mwaka ũmwe o hau oragĩire mũrũ wa ithe, noho nake oragĩirwo nĩ mĩkora. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Eherai kĩgongona kĩa ũiru tondũ nĩ gĩkũmũnina. Rĩu ingĩhanda kĩgongona kĩa ũiru thĩinĩ wakwa, ndaikaraga ngĩmũtuĩragia ũrĩa mũreka, ũrĩa mũroiga. Niĩ ndituĩragia ũrĩa andũ maroiga kana ũrĩa mareka. Nĩ thĩna wanyu. Bwana asifiwe sana. Nduĩragia ũrĩa igũrũ rĩroiga na ũrĩa Ngai arenda, nĩgetha ngũrehere ndũmĩrĩri ya Ngai. Ndingĩikara hau ngĩtuĩria thimũ ciaku, tũngĩkĩra hashtag sijui 699/BCA/C. Cio ĩra ndingĩruta, time ĩyo na ndirĩ. Rekei andũ maarie, we aria na Ngai waku. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Gũtirĩ mũndũ ũhetwo wĩra nĩ Ngai wa gũtuĩra mũndũ cira. Niĩ ta ndingĩgũtuĩra cira, tondũ kũguũranĩrio kwa mũrũ wa Ngai gũtirĩ kũrakinyanĩra, gũtirĩ kũrakinya. Ũcio nĩwe mũtui cira mũnene. Ũguo rekei twehere kĩgongona-inĩ kĩa ũiru. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũndũ tũrathoma kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũndũ tũrathoma twĩ hamwe nawe, nawe ũgathoma Biblia yaku na nĩ ngathoma yaku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũiru nĩ ũrĩ maũndũ maingĩ mũno ũkoragwo ũkuĩte, na kĩndũ kĩnene mũno ũiru ũkoragwo ũkuĩte nĩ gĩkuũ. Nĩkĩo gĩtũmaga wone na mũtumia no abange kũũraga mũthuri. Nĩkĩo gĩtũmaga wone na mũtumia no arĩhe mũndũ wa wĩra aikare agĩtuĩragia mũthuri. Akarĩha, nake ũrĩa ũrarĩhwo nĩ kĩmũndũ kĩnene gĩtungu kĩiru, gĩkoya mbeca gĩkarĩa, gĩkaheana wrong information. Tondũ nakĩo nĩ kĩanyuithio roho wa ũiru. Bwana asifiwe sana. Ũiru nĩguo nĩ ũrĩ insecurity njũru mũno.
tondu koragwo giciria andu othe mareka uria wikaga njika ni wamenya undu uria uratuma no tuirio ni uria we wikaga niguo mandiko moigaga kiugo kia Ngai gutire hindi kihingicaga ario na ari a ithe witu tugithoma thiini wa ibuku ria Ezekieli 8 tareke tucoke hanini thutha twambiririe laini ya 3 Ezekieli chapter 8 verse 3 ngigicoka ngiigua ta ambararĩtie guoko akanyita kĩohe kĩa njuĩrĩ ya mũtwe wakwa nake roho akĩnjoya na igũrũ rĩera-inĩ nacio cioneki-inĩ icio cia Ngai ngĩona ta andwarĩte Jerusalemu akandũgamia mũrango-inĩ wa kĩhingo kĩa na thĩinĩ kĩrĩa kĩrorete gathigathini o kũu kwarĩ gĩikaro kĩa mũhianano wa ũiru ũrĩa ũthethũraga maũndũ ma ũiru Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩũĩ ona Delila no agĩire na ũiru nĩ ũndũ wa njuĩrĩ ya Samson na nĩkĩo namenya nĩkuo hinya ũrĩ Gatindi akĩmwĩra njuĩrĩ ĩyo nĩ thaka mũno ndingĩmĩenja oigire atĩrĩ nĩ amenya na akĩmenya ũrĩa angĩmũgerithia ngero ũiru nĩguo tuĩragia mũndũ ũiru nĩguo ũkoragwo na insecurity menya njuĩrĩ ya mũtwe waku nĩ riri waku ũrĩa ũhumbĩtwo nĩ Jehova Ngai na nĩkĩo kiugo gĩatwĩra ngĩgĩcoka ngĩigua ta atambararĩtie guoko akanyita kĩohe kĩa njuĩrĩ ya mũtwe wakwa nake roho akĩnjoya na igũrũ rĩera-inĩ nacio cioneki-inĩ icio cia Ngai ngĩona ta andwarĩte Jerusalemu akandũgamia mũrango-inĩ wa kĩhingo kĩa na thĩinĩ kĩrĩa kĩrorete gathigathini o kũu kwarĩ gĩikaro kĩa mũhianano wa ũiru ũrĩa ũthethũraga maũndũ ma ũiru ĩnĩ mũndũ wa ũiru nĩ athethũkaga ũrĩ kuarĩ ũrĩ thirarĩ ũrĩ gwarĩ na ũrĩ thĩnarĩ na ũrĩ butwo wĩrarĩ ndũkanetĩkĩre gũtongorio nĩ kĩgongona kĩa ũiru we mũthuri ũyũ we mũtumia ũyũ we mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi mũtikanetĩkĩre gũtongorio nĩ kĩgongona kĩa ũiru kĩgongona kĩa ũiru nĩkĩo gĩatũraga makanitha tondũ mũndũ nĩaga ha kũpenyera akona no ndĩrũgamie ndĩ mũtumia no ndĩhande no ndĩhote ndĩ mũthuri no ndĩhande no ndĩhote ũgatũra kanitha wa Ngai nĩ tondũ wa kĩgongona kĩa ũiru nĩgetha ũcontrol maũndũ mothe marĩa ũrenda gũcontrol na kũngĩhotekeka no ũrage ũcio ũratũra kanitha wake Ngai nĩ atũteithie na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa matũraga makanitha matũragia ngumo thĩ no ũcio nĩwe watũrire kĩgongona gĩa Theophilus arĩ mũtumia arĩ mũthuri atũrarĩ Bwana asifiwe sana nĩ kwĩranagwo no njĩraga Ngai nĩ thengiĩ tondũ ndiatũrire kĩgongona kĩa AIPCA na ona ũmũthĩ tũtũnganĩte nao twĩ ndũgũ njĩraga Ngai nĩ thengiĩ mũno tondũ nĩ ndaregire Ngai nĩ agũteithie ũtige kũgĩa na ũiru wa wĩra wa mũndũ ũcio ũngĩ tondũ ũiru ũcio nĩ ũgũkũraga ta uraga gũkoma nĩ ũiru ũgĩtuĩria niĩ ndingĩaga gũkoma ngomaga ngarĩkia ithe ndĩraigua nĩ ndacererwo nĩ gũkĩra na ndatinda hurũkĩte ngakoma ngahurũka ngera Ngai nĩ thengio ũndũ ũrĩa ũngiaga nĩ gũthoma kiugo kĩa Ngai atĩa nĩ ngwĩra andũ a Ngai atĩa Bwana asifiwe sana Ngai nĩ atũteithie na Ngai nĩ atũhotanĩre ariũ na ithe witũ utige kũiguĩra nginya ciana icio cia mwarĩ wa nyũkwa ũiru tondũ nĩ ithomaga ikahĩtũka na cia kũiguaga na ikongererwo kũgũa hari ũrĩa Ngai amabangĩirio nacio magũaga
Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ magũaga kĩgeranio kwana mũndũ ũcio agwa na ongererwo, na mũndũ ũcio wĩra wa moko ti mũgũu, tondũ o mũndũ kũrĩ ũrĩa arathimĩirwo nĩ ithe witũ. Rĩu ũthiaga ũgakora rĩngĩ kwĩ mwana wetwo handũ thukuru, na tondũ mwana ũcio wetwo rĩngĩ nyina kana ithe matirĩ na mbeca, na we waku ndanetwo agwĩte na akongererwo kũgũa, ũgathiĩ kũhakana ti ũheo position ya mwana ũcio, ndũngĩoya gĩthomo gĩake tondũ wa roho wa ũiru. Gĩkũyũ-inĩ gwitũ nĩ kũrĩ kamũtugo rĩngĩ mũthuri angĩkua tiga mũtumia mũnyinyi, ũkona mũndũ nĩ aingatwo nĩ tondũ wa kamũgũnda karũrĩmĩ gaceke mũno ka biti 20, tondũ wa roho wa ũiru. Ũkona mũtumia ũcio nĩ aingatwo, nĩ aikĩrio indo nja, atĩ tondũ rĩrĩa akũhikĩtie nĩ aragĩkuire ũrenda gũikara gũkũ wĩ wao. Ciana igĩkenda gũcoka kwao nĩ igacoka, we thiĩ ũkahike. Roho wa ũiru nĩ ũtũmaga maũndũ maingĩ mũno mekĩke, na ndiũĩ kana nĩ ũrĩ weciria ũhoro wa ũiru. Wone ũiru ũrĩa waiguĩrĩirwo, ũrĩa wagwĩkithirie, wone ũiru ũrĩa baba wanyu aiguĩrĩirwo kana ũrĩa aiguanĩire ũrĩa gwaikarire, wone ũiru ũrĩa ũkoragwo na mamu wanyu kana ũiru ũrĩa ũkoragwo naguo, kana ũiru ũrĩa ũkoragwo na baba wanyu, maũndũ marĩa wĩkanagia, no gũtirĩ mũndũ ũmenyaga aciari ake me ũiru. Nĩ anyinyi mũno maguũkagĩrwo, meciragia maica no ũguo. Bwana asifiwe sana. Tarora mũndũ ũgwĩtwo Kaini, aiguire ũiru nĩ tondũ wa mũrũ wa nyina igongona rĩake gwĩtĩkĩrĩka. Ũmũthĩ ũyũ ariũ na arĩ a maitũ nĩ aingĩ arĩa maraigua ũiru nĩ tondũ wa magongona ma Ngai gwĩtĩkĩrĩka. Ngai nĩ andeithie na agũteithie. Wambĩrĩria biacara yakũra, ũkona nginya kanitha-inĩ nĩ ũraiguĩrĩrwo ũiru, itũũra-inĩ nĩ ũraiguĩrĩrwo ũiru, kũrĩa ũciarĩtwo nĩ ũraiguĩrĩrwo ũiru, ũguo ũrigicĩirio nĩ ũragani mĩena yothe na yumaga rũhuho. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndirikanaga na rũgano rũu nĩ ndamũhereirio haha. Mũtumia ũmwe ainũkĩte mũciĩ kuma Amerika, na agoka na agagĩthiĩ kwa mũiruwe, mahikĩtio nĩ mũthuri ũmwe. Agĩtua gũcoka rũciũ passport yake ĩkĩũra na ĩkĩũra, yairwo nĩ mũiruwe nĩ tondũ wa roho wa ũiru. Ũiru nĩ wendete kĩherithanio mũno. Ũiru ndũrĩ wendo, nĩ wa ũragani. No nĩkĩĩ kwĩrĩ mũndũ wĩ ũiru ndamenyekaga, nĩ ageragia gũkaba ũiru wake. Kwanja gũcoka akorwo nĩ mũhoi Ngai, ekũhoya rĩrĩ akabe ũiru wake na maithori, mũtikamenya. Na nĩkĩo ngwĩraga nĩ wega gũtuĩria kĩrĩra wega, na ngakwĩra ona mũikari mũtigĩtino nĩwe ũmenyaga thambo kĩrĩa rĩaga. Ũiru nĩ ũtũmaga maũndũ maingĩ mũno maharagane, na ũiru nĩ ũrĩ thuti ya gwathana. Ũiru nĩ ũrĩ spirit ya power ugly, na mũnyite ũguo. Ũiru nĩ ũrĩ thuti ya gwathana, na ũiru nĩ ũrĩ marakara maingĩ, ona no matũme ũrware mĩrimũ ya marakara. Ũiru wĩ marakara maingĩ mũno. Ngai nĩ andeithie na agũteithie, tume ithuothe na ume, na niĩ nyume, na ũrĩa ũngĩ oime tume,
tutige guthethura kigongona kia uiru. Mwathani Ngai witũ arotuiguĩrĩra tha. Uiru nĩ ũtũmaga mũndũ age kũhingia irĩkanĩro, na uiru nĩ ũtũmaga mũndũ arware meciria. Uiru ndũngĩhota gũtũũria kĩrĩkanĩro. Uiru ndũtũũragia mĩhĩtwa. Ũngĩhikia mũtumia wĩ uiru, ũmenye no mwage gũtũũria mĩhĩtwa tondũ wa kĩgongona kĩa uiru. Tondũ mũroiga single mothers nĩ aingĩ, single fathers nĩ aingĩ, nĩ igongona cia uiru twahandire thĩinĩ wa makanitha-inĩ, na kĩgongona kĩa uiru gĩtitũũragia mwĩhĩtwa na gĩtitũũragia mĩhĩtwa ona ĩrĩ ya kĩhiko, ona ĩrĩ ya kĩhi. Kĩgongona kĩa uiru gũtirĩ mĩhĩtwa gĩtũũragia, na uiru ndũngĩhota gũtũũria kĩrĩkanĩro. Na ũguo ũraigua ibuku rĩa thimo rĩkiuga uiru nĩ ũrwaragia nginya meciria. Bwana asifiwe sana. Ũnogaga tũhũ. Na uiru no wĩkore ũkĩhũthĩra mbeca nyingĩ mũno ũgĩtuĩria mũndũ. Ngai nĩ andeithie na agũteithie ndikanahũthĩrwo nĩ kĩgongona kĩa uiru, na gĩtikanoke thĩinĩ wakwa ũtũũro-inĩ wakwa. Onawe Ngai arogũtigithũkania na kĩgongona kĩa uiru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Uiru ndũtũũragia ngwatanĩro, tondũ nĩ ũrĩ hinya wohoi wa mĩhianano uiru. Uiru ndũtũũragia ngwatanĩro na ndũtũũragia kĩrĩkanĩro, na uiru nĩ ũrwaragia meciria. Nĩ waigua? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na ũngĩkorwo wanekora ũiguĩrĩire mũndũ uiru ũkenda nginya kũmũbutithia wĩra, nĩ ũbatiĩ nĩ kũhera mũno na kumbũra. Ũngĩkorwo wanekora wĩna ngoro ya uiru na mũciĩ waku nĩ waharaganire, ũkamenya nĩ uiru ndũtũũragia kĩrĩkanĩro na ndũtũũragia ngwatanĩro. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha na Ngai ũyũ atũhotanĩre. Maũndũ ma uiru ndũkareke makorwo marĩ igũrũ rĩaku. Ndũkagĩe ngwatanĩro na kĩgongona kĩa uiru, tondũ ũgũtarwo ũrĩ mũrũ wa mũragani. Maandĩko moigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana rĩkĩaria ũhoro wa maguta matheru ma Ngai marĩa mahũragwo. Nĩ mahũragwo mũno maguta, no nĩ tondũ mũndũ takĩũĩ ndakĩũĩ. Moigĩte nĩ twanyitithanirie rũruka na maguta ma wendo, no roho wa uiru ũngĩambarara maguta ma wendo nĩ mathiraga. Na andũ arĩa mangĩaria itũ matingĩatũtigire, no nĩ maingĩrirwo nĩ roho wa uiru magĩtũtiga. Na uiru ũngĩaga chance ya gwathana handũ nĩ gũthenga ũthengaga, no nĩ ũtigaga wagera ngero. Ngai nĩ atũteithie mũno. Uiru no ũtige wa kũnũha na njĩra ya gũkũbutithia wĩra. Uiru no ũtige wa gũcinĩra nyũmba yothe. Uiru no ũtige wa gwĩkĩra ũndũ o wothe mũũru. Ũguo ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, rekei Ngai atuohore igongona-inĩ ici cia uiru. Na nĩ kũrĩ andũ me uiru ũtogaga. Ndiũĩ nĩũrona mũndũ wĩ uiru mumĩru na mũndũ ũtendaga gũkĩrwo. Nĩ kũrĩ bamĩrĩ ĩkoragwo ĩciarĩtwo na kĩgongona kĩa uiru atĩ matirenda gũkĩrwo, matirenda kũhĩtũkwo,
marenda gutuike kundu guothe no maroiga. Bwana asifiwe sana. Ni family guciarwo kigongona-ini kia uiru, na uiru ni unyitanaga na spirit ya diviners, tondu spirit ya diviner ni ya kiunuhu na uiru ni wa kiunuhu. Mundu wa uiru ri no ta wa kiunuhu. Uguo uiru ni unyitanaga na diviners, uiru ni unyitanaga na hoi mihianano. Ngai witu ni mwihokeku muno, na Ngai witu ni ari tha. Uiru niguo woyaga mbica yaku ukamitwara kuria kwa mundu mugo, niguo woyaga nguo ciaku cia thiini na cia iguru kwa hotekeka. Ngai witu ni mwihokeku. Tariu ngi kuri mundu woira ruhira ukorwo kanitha ruria nyamuranaga naru, na ngihenio ngirwo ati ni ndamuhete, ngirwo ni na ndikinyuaga ati gwituike ati ni ndiganiirwo ri, no ngikira ndigucanagia na indo cia kanitha, ngikira nikanyamatha. Bwana asifiwe sana. No ukamenya ruhia ruru ndiaheanite, ndiaruneanite, no handu ha mbara cia wira wa Ngai ugakira koiga tondu hena rungi matiagikuire ruothe ri ciothe ri kienjiganire. Na ni uru kurutira andu igongona na indo cia maheni, ni uru. Ngai witu ni atuteithie muno. Kiugo kia Ngai thiini wa Ezekiel 8:4 iroiga atiriri, na atiriri ngikiona riri wa Ngai wa Isiraeli ho, o ta uria ndawonete weru-ini uria mwaraganu. Weru-ini uyu mwaraganu ni uriku? Ezekiel atucokia thiini waguo. Bwana asifiwe sana. Riri wa Ngai ni wonekanire, na hinya wa Ngai ni wonekanire, na cioneki cia Ngai ni cionekanire. Bwana asifiwe sana. Na gatagati-ini ka bururi uyu wa Kaldei na karoi gaka etagwo gaki Kebali. Bwana asifiwe sana. No kuri riri wa Ngai wonekanire kuo, na ni kuri cia Ngai cioneki cia Ngai cionekanire kuo. Ari na ari ithe witu, mundu ni aririkanaga kuria ariirio ni Ngai ari, kuria eteirwo ni Ngai ari, na kuria ahonokeire, kuria ruteire uira akiuga ni ndahonoka na ni ndoimbura ndoiga Jesu ni mwathani. Mundu ni aririkanaga. Riri wa Ngai ugukorwo ri iguru riaku, hinya wa Ngai ugukorwo ri iguru riaku, ukiririkana kuria guothe Ngai akwariirio ri. Ni twathomire ndamuthomeire uhoro wa mundu gwitwo Sulaimani akiririkania Ngai. Ona tithe Daudi aririkanagia, eraga Ngai thiini wa ibuku ria Thamaki. Ni ndonire ukihotanira baba Daudi, ni ndonire ukimuhingiria ciiraniro ciake. Ucio ukoragwo ari riri wa Ngai, kuririkania Ngai riri wake nduri wahotwo, kuririkania Ngai hinya wake nduri wahotwo. Ni ndi muira wanaruirira baba Daudi, ndi muira ni ndonire. Bwana asifiwe sana. Cioneki ici cia Ngai cie kundu kuingi, tondu andu manona cioneki ciao iria marenda kuona. Na ndukanatigithirie kuruta wira wa Ngai ati tondu ni wokirirwo.
ndukanatigithĩrie kũruta wĩra wa Ngai tondũ nĩ waigĩrĩrwo igenyo. Ndukanatigithĩrie kũruta wĩra wa Ngai tondũ nĩ worotwo. Thiĩ na mbere na kũruta wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndukanorwo nĩ hinya wĩra-inĩ ũyũ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ndĩra twario ũhoro wa cioneki ici cia Ngai, ndamba gũcoka Ezekieli 1 o raini ya mbere. Atĩrĩrĩ, mwaka wa 30 o mweri wa 4 mũthenya wa 5 wa mweri ũcio, rĩrĩa ndarĩ o kũu gũkuhĩ na rũũĩ rwa Kebari, twĩ hamwe na andũ arĩa matahĩtwo rĩ, igũrũ rĩkĩemũka. Na niĩ ngĩkĩona cioneki cia Ngai. Cioneki cia Ngai nĩ ikoragwo na riri wacio. Cioneki cia Ngai nĩ ikoragwo na wĩhokeku wacio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na gwĩkinya atĩrĩ, atĩ mwaka wa 6 Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. O mweri wa 6 na mũthenya wa 5 wa mweri ũcio, rĩrĩa ndakorirwo njikarĩte gwakwa mũciĩ na wathuuri a Juda magaikara o mbere yakwa rĩ, ngĩkĩigua njigĩrĩirwo guoko nĩ Mwathani Jehova o hau ndarĩ. Ũyũ nĩ riri wa Ngai ũtwaranĩte na Ezekieli. Kuma Ezekieli 1. Ũguo thutha wa cioneki ndĩrakwĩrire nĩ guoko kwaigĩrĩrwo. Na guoko kwaigĩrĩrwo kĩ-inĩ. Ndanaigĩrĩrwo guoko mũtwe, araigua igĩrĩirwo guoko haha. Guoko kwa Jehova. Igũrũ rĩa Ngai rĩemũka rĩtũhe ũhoro, na rĩrehe cioneki cia Ngai, guoko kwa Ngai gũgũkorwo kũrĩ hakuhĩ na ithuĩ mũno. Hinya wa guoko kũrĩa ũrĩ ũhoti gũgũkorwo kwĩ hakuhĩ na ithuĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ ndehĩtĩirwo nĩ mũtungatĩri ũmwe wakwa na akiuga gũtiga ndang'aũka na ndathira. Na agĩkĩĩta marĩtwa marĩa eĩtire. Ngĩigua tha. Tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo cioneki cia Ngai ciokire igũrũ rĩakwa nyingĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩguo tugi wa Ngai wokire igũrũ rĩakwa mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Na nginya andũ makahenagio ũhoro wa kũrutĩrwo magongona ma gũtigithũkanio na magongona marĩa ndanamarutĩra. No kona andũ nĩ maretĩkia. Bwana asifiwe. Tondũ ũcio nĩguo spirit, ĩyo nĩyo spirit ya ũiru na nĩyo spirit ya diviners. Nĩ ĩrutaga wĩra ũguo. Nĩ gũtaũkwo tũtataũkagwo nĩ maroho. Maroho mangĩ ũbatiĩ kũmathengera na magũrũ, ũmeherere biũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Thayũ na gĩkeno ikũgĩa igũrũ ritũ nĩ tondũ wa cioneki cia Ngai, na guoko kwa Jehova gũkorwo gũtambũrũkĩte igũrũ ritũ. Nakĩo kĩgongona kĩa ũiru tũtigakĩhe kanya kana kamweke. Tũtikarahũre magongona ma ũiru. Bwana asifiwe sana. Ndũkanamakio nĩ andũ arĩa matũnganaga festival kwaria ndeto ciaku na gwĩkĩra audio ciaku. Ndũkanamake. Tikana makũhoya atĩ na makũrangĩrĩrie. Ũkĩra wĩribarithie ũthiĩ. Tondũ wĩtĩtwo nĩ andũ, wĩtĩtwo nĩ Ngai. Kwĩ mũtungatĩri ũranjĩrire ũrĩa ũhirwo. Ngĩmwĩra we wetĩkĩrire kuohwo nĩkĩ? Kawe neanĩte. Ngari ciake igĩthira, maũndũ make magĩthira. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ mũrĩohagwo indo cianyu ikongerereka, no ũtugi wa Ngai ũkongerereka, tondũ ũrĩa tũrũmĩrĩire ndohekaga, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno.
na nĩkĩo gĩtũmaga wone na hau nĩ ngwaria na njuge Jesu ti kuohũhagwo nĩ gũtegwo ategagwo na mĩario. Danieli ti kuohũhagwo nĩ gũtegwo mategagwo na mĩario. Nĩ kũrĩ andũ a kuohwo makoheka na nĩ kũrĩ andũ a gũtegwo na mĩario. Nawe wamenya ũguo kamenya na mĩario ndigũtegeka nayo. Hallelujah. Iyo nĩ revelation ndakũhe. Ũcio nĩ ũguũrio ndarekereria harĩwe ũigue no ũnyite. Mũtimenyaga rebu ĩrĩa mũroha. Thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ wega kũmenya ĩto ndathiĩ kuoha Bishop Gĩthiri atĩ ndamuoha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũgũkorwo nĩ akĩrũkĩte kũu rebu-inĩ ya gũtegwo na mĩario ya Danieli na Jeremia na andũ arĩa angĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Onawe nĩ umĩte rebu-inĩ ya kuohwo. Wewe wĩ rebu-inĩ ya gũtegwo na mĩario. Na rebu ĩngĩ ya gatatũ na ya kana ndikũmwĩra. No ndĩrĩ mũhe ũhoro na hau ũguo thĩinĩ. Mũthuri mũgĩ ndarutaga mĩguĩ yothe. Ona ya kĩroho. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rũhiũ rũrĩa mũĩ rwa njora rũrũagwo naruo nĩ ũthamaki wa igũrũ. Mũtiũĩ mũnyitĩre waruo. Mũtiũĩ mũhanĩre waruo. Na rũhiũ rũu ũngĩnengerwo wĩ mũrĩithi, wĩ mũnabii, gĩkoragwo arĩ gĩkeno kũrĩ awa tondũ nĩ ũhotaga kũrĩithia. Ũtegwĩtigĩra na ũtekũmaka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũiguana. Reke tũthome laini ya 5 thĩinĩ wa Ezekieli 8:5. Hĩndĩ ĩyo akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, ta inamũra maitho maku rĩu, ũmarorie njĩra ĩrĩa ĩrorete gathigathini. Na ngĩkĩinamũra maitho, ngĩmaroria njĩra ya gathigathini, na atĩrĩrĩ, mwena ũrĩa ũrorete gathigathini wa kĩhingo gĩa kĩgongona-inĩ-rĩ, nĩkuo mũhianano ũcio wa ũiru warĩ itonyero-inĩ rĩakĩo. Nĩ tũkwaria deeply ũhoro wa kĩgongona gĩkĩ kĩa ũiru. Tondũ ta wĩcirie ũhoro wa mũndũ wa Ngai wetagwo Gideoni akĩrwo arute igongona rĩa ndegwa ya mĩaka 7 thĩinĩ wa ibuku rĩa atirĩrĩ bũrũri 6. Ũngĩthoma yothe kwambĩrĩria 1 nginya 40 nĩ ũkũigua rũgano rũu. Ũngĩciria ũhoro wa mũndũ wa Ngai wetagwo Gideoni na ũhoro wa itonyero, ũhoro wa kĩhingo-inĩ gĩa kĩgongona-inĩ-rĩ, nĩkuo mũhianano ũcio wa ũiru wakĩtwo. Na mũhianano ũyũ Gideoni amomoraga, ũmenye wakĩtwo nĩ ithe. Ithe wa Gideoni arĩ mũhoi wa mĩhianano. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na itonyero-inĩ rĩrĩ nĩ ngwenda twĩcirie ũhoro warĩo tũrĩ atirĩrĩri bũrũri. Tũrĩ aithaithanĩrĩri a bũrũri. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mũgwĩtĩkania naniĩ. Haha hena gĩcunjĩ kĩna gĩtarĩrio. Haha hena ũhoro wĩna gĩtarĩrio. Ngai witũ nĩ atũteithie. Na Ngai witũ nĩ areke tũmenye kũrĩa tuoheirio. Kana nĩ rĩingĩrĩro-inĩ kana nĩ riumĩro-inĩ. No ũyũ nĩ ũndũ ũmwe wa marĩa ariũ na ithe witũ. Tondũ rĩngĩ no wage gũtaũkwo kana nĩ rĩingĩrĩro-inĩ kana nĩ riumĩro-inĩ. Nĩkĩo Gideoni erirwo nĩ Ngai arute igongona kĩhingo-inĩ rĩa ndegwa ya mĩaka 7. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Judges chapter 6. Tondũ rĩingĩrĩro-inĩ
nĩ rĩrĩ kĩgongona kĩa ũiru kĩrenda kũmomorwo, ona kĩrĩa kĩohete mũciĩ wa Gideoni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ atũhete ihinda rĩega na rĩagĩrĩru rĩa gũtaũkwo nĩ ũhoro wa itonyero na riumĩro. Tũtaũkwo nĩ ũhoro wa kĩgongona gĩkĩ kĩarutirwo nĩ mũrũ wa ithe witũ Gideoni rĩingĩrĩro-inĩ na riumĩro-inĩ. Na nĩ waigua nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩroiga thĩinĩ wa Ezekieli 8:5, hĩndĩ ĩyo akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, ta inamũra maitho maku rĩu, inamũra maitho maku rĩu, ũmarorie njĩra ĩrĩa ĩrorete gathigathini. Na niĩ ngĩkĩinamũra maitho ngĩmaroria njĩra ya gathigathini, na atĩrĩrĩ, mwena ũrĩa ũrorete gathigathini wa kĩhingo gĩa kĩgongona-inĩ rĩ, nĩkuo mũhianano ũcio wa ũiru warĩ, o itonyero-inĩ rĩakĩo, rĩingĩrĩro-inĩ na riumĩro-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ti andũ aingĩ manahota kũmomora magongona ũrĩa magĩrĩire. Ti andũ aingĩ manakinyanĩria ithimi cia kũmomora magongona. Ona rĩrĩa ndanatũra, ti andũ aingĩ manahota kũruta igongona rĩa itonyero-inĩ rĩakĩo. Ti andũ aingĩ. Ona wathomithio ũhoro wa magongona ũthomithanagia, no gakora andũ acio no kamenya nĩ mamenya no matingĩkinyanĩria ithimi. No ũkera Ngai nĩ thengio, tondũ thakame ya mũrũguo nĩ yaitĩkire mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wa thĩni arĩa matangĩonire ndũrũme ya kũruta ihaki rĩa njino. Mũkayo ũcio na mũrĩro kĩrĩro kĩu gĩgĩkinyĩrĩra Jehova Jire, nĩkĩonire arute mũriũ atuĩke ihaki rĩa igongona. Nĩ athĩni marĩrire mũno, nĩguo mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga, nĩ athĩni marĩrire mũno, tondũ nĩ magĩte igongona. Kĩrĩro kĩu gĩgĩkinyĩrĩra Jehova. Na nĩ ũkũririkana ona Samueli, kwĩ hĩndĩ aharagĩrĩria kĩgongona kĩa Ngai, andũ matarĩ na mbũri na matarĩ na ng'ombe magĩthiĩ magĩtaha maĩ rũĩ, na mataha maĩ rũĩ magĩũka magĩita kĩgongona-inĩ. Hunyo wa kĩgongona ũgĩthira, rũkũngũ rwa kĩgongona rũgĩthira, andũ acio makĩrathimirwo nĩ Jehova na magĩtarwo nĩ amwe a arĩa marutĩte magongona maritũ mũno. Ũguo Ngai ndarĩ hĩndĩ arĩagĩra andũ ake njĩra ya kumĩra, andũ nĩo matendaga kumĩra. Na nĩ kũrĩ andũ arathime na indo nyingĩ mũno no ti aheani. Nĩ kũrĩ andũ mendete kũheana mũno no matirĩ, mathiaga makerutĩra gũita kĩgongona maĩ. Igongona rĩu no rĩamũkagĩrwo nĩ Jehova. Nĩ kũrĩ ũheanaga kĩrĩa kĩnyinyi nakĩo, to mũtumia ũrĩa wahũthire tũhera twĩrĩ, Jesũ akiuga ũhoro wake ũgũtũra wĩranĩtwo nginya ũmũthĩ. No itonga ikĩirwo iraheana ũtonga wa matigari mao. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ haha itonyero-inĩ, kĩgongona-inĩ, nĩkuo mũhianano ũcio wa ũiru warĩ, itonyero-inĩ rĩakĩo. Nĩ tũkwenda kũmenya atĩrĩrĩ, mũthenya wa rũciũ, kĩgongona rĩ, na itonyero rĩ, na mũhianano rĩ, iratwarana atĩa? Haleluya. Gũtirĩ kũndũ kũngĩ tũngĩũrĩra tiga harĩ Mwathani. Na ithuĩ tũigue ũhoro wake na tũũnyite na tũũrũmie. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Na inyuĩ mwĩrutanĩrie mũno kũigua na gwathĩkĩra Ngai. Ngai ũyũ amũrathime na mwĩke wega. Nĩ tũgũtũngana mathaa ma rũcinĩ, tondũ nĩ ciehanda thaa thita. Rũcinĩ rwa thaa 11 nĩgetha tũthiĩ na mbere na mahoya ma rũcinĩ.
Ũhoro ũcio wa Ezekiel 8 twakinyie hau raini ya 5. No rũciũ nĩ tũgagĩthiĩ na mbere ũrĩa Ngai egũtũteithia, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũhotanĩra. Rekei tũhoe. Nĩ twakenio nĩwe Ngai, nĩ ũguũrio na ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Ohora andũ aku arĩa mohetwo njera-inĩ cia ũiru, mohore nĩ tondũ wĩ Ngai. Andũ aingĩ manathinĩkanio nĩ tondũ wa kuoneka ta mathire mũno kĩgongona kĩa ũiru gĩkĩambũrũrũka. Hotanĩra andũ aku Jehova nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Hotanĩra Ngai tondũ nani ndanaiguĩrĩrwo ũiru, no ũkahotanĩra na ũkanguũrĩria maũndũ me thĩiniĩ mũno, na ngakenio nĩwe Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa othe mekũruta indo ciao kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ona arĩa megwĩtĩkĩra kũruta sadaka, arĩa mekũigua uge waku, reke maũigue na maũnyite na maũrũmie. Arĩa mategũthũkio meciria na arĩa mategũthũkio ngoro, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku makĩruta indo ciao marathime, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega. Tuonane rũcinĩ na tũkĩririkane mweri ũmwe wa 8 nĩguo tũgakorwo na mahoya maitũ magũkorwo tũkĩhoera bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, na tũrĩ o mahoya-inĩ tũratũngana kũrĩa njatha-inĩ thaa 10 nginya thinacara, na rũciũ noguo tũgatũngana tũcoke tũingĩre keca-inĩ, na ngetĩkia Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeku. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ, na wĩhokeku wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ. Rekei twĩyeheranĩrie na kĩgongona kĩa ũiru, tũtige kũninana kana tũtige kũninwo. Mwathani Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Tũgĩthiĩ na mbere na kũhoya, ndĩramwĩrire Ngai nĩetĩkĩra kũmũtua tirĩrĩri bũrũri, nawe wĩtĩkĩre gũtuĩka mũtirĩrĩri bũrũri, nĩgetha ũgocithie rĩtwa rĩa Ngai. God bless you. Bye bye. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai.